Rĩrĩ aikari a gĩtaro kĩa Mount Kenya mathiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya kĩmĩikarĩre. Arĩmi a macani gũkũ nĩ mekorete gĩkabũ-inĩ kĩa arĩa mahutĩtio nĩ mĩrimũ ĩno ta gũteng'era gwa thakame na rĩu kansa. Ndeto ĩno nĩ kũrũmĩrĩra ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ KTDA ĩrĩa ĩthaganĩtie ũtungata ũtarĩ marĩhi kũrĩ arĩmi a macani a itinga rĩa gathuthi. Ndwari icio ikĩgwetwo gũkorwo ciambatĩire na njĩra nene. Cancer, HIV, diabetes, high blood pressure. In fact, to be honest, is that we've discovered more high blood pressure and cancer than any other diseases in these medical camps. Ũndũ ũngĩ tuonaga nĩ ũhoro wa cukari, mũndũ agakorwo na cukari ũrĩ igũrũ, na nĩ tugaga mathĩna macio ũgwati wamo nĩ atĩ mangĩaga gũthondekwo wega nĩ marehaga mathĩna ta ma higo, nĩ marehaga mathĩna ta ma ngoro, nĩ marehaga mathĩna ta ma stroke. Na kuona nyingĩ cia ndwari icokaga kũmenyeka rĩrĩa mũrimũ ũtheremire, arĩmi aya nĩ marorio kũhĩmbĩria ũthũrimi wa CHPs rĩrĩa magena mĩciĩ-inĩ yao na thutha ũcio kũmatha ũrigiti mũkinyanĩru. Ũkahakikisha wa itũra rĩaku nĩ aragũthima pressure, ũkahakikisha wa itũra rĩaku nĩ aragũthima cukari. Rĩmwe na makanitha maitũ nĩ kũgĩaga na indo icio twĩtaga Sunday cia kiumia kĩa health, ũkagĩa na ihinda ũgathimwo cukari, ũgakorwo nĩ ũrerora, nĩ tondũ kwĩrora nĩ ũtonga, na tugaga a healthy nation is a wealthy nation. Mathĩna ma maitho namo nĩ magwetetwo kuongerereka. KTDA kĩanĩra mũbango wa kũhingũra thibitarĩ nini 500 matinga-inĩ mothe ma macani gũkũ bũrũri-inĩ, itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩragwata arĩmi. Mĩrimũ ya mahũri ĩrĩ igũrũ hanini gũkĩra other regions. Koguo harĩa akũria rĩ nĩ njega tondũ nĩ mũkũhota control from early ages or from early stages. Andũ nĩ marwaraga na rĩngĩ makaga ũhoti na akaga kũmenya, agathiĩ harĩa akagũra panado akauga ndahona na ndanahona no kũhora kwahora. No rĩu nĩ wega gũkaga ũrĩgwo mareka ũmũthĩ nĩ wega mũno. Ngũkĩte tondũ ndĩna thĩna wa ritho rĩrĩ haha rĩthumbũraga na nĩ ndathimwo harĩa na nĩ ndateithĩka ũrĩa niĩ ngũbatiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wa Ndũmbĩ Tetũ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.